Kuringana na mawatho maya mathako mothe no nginya mabangwo na makinyanirio rungu rwa mawatho ma kwigitira maria maheanitwo ni Ministry ya Ugima wa Mwiri na ruhonge rwa WHO. Iharo-ini no nginya gukorwo na ceceni cia gwithambira moko iria iri na mai na thabuni kana sanitizer o hamwe na macini cia kuoya ithimi cia urugari. Kuria kurathakirwo no nginya guikare gugithambagio na kuhuhiririo dawa. Andu othe aria maranyita itemi mathako-ini maya no nginya makorwo mathimitwo COVID-19 ithimi iria ibatie gukorwo ikinyanirio ihinda-ini ritakirite mathaa 96. Uhoro wa kugeithania kana kuhimbaniria andu magikungwira ndwitikiritio na indo cia mathako iria irahuthika onacio no nginya cikare ikihuragwo dawa. Abangi a mathako no nginya maige rekondi cia uhoro wigi athaki ateithiriria ao na mundu wa wothe ungikorwo kiharo-ini. The management of all sports federations, management of training camps, sports academies, sports facilities and other sports institutions shall ensure enforcement and compliance of these guidelines in order to secure the safety of our athletes, athlete support personnel, all staff, event organizers and spectators. Mawatho maya marekereirio riri bururi wa Kenya ureregirirwo kunyita ugeni athaki kuma mabũrũri ma nanja mathako-ini ma Continental maria maharĩrĩirio mweri ukite guku Nairobi kiharo-ini kia Nyayo. Ngiribotera Inooro TV ritwerekwa ni Wangui wa Mwangi.